Thank you muno gishimu na mundu gwitwo gathoni na uko county ni ya Nyeri aikari no mathiete na mbere na kuruta maoni ngurani mege maine na ucenjia wa utongoria gishugini giki kia Mount Kenya ukiririkane gatano gakiumia kito kunetwo ni mundu gwitwo professor Kithure Kindiki akihitithio na kuoya nafathi kana mweke uri urari na rigathi wa gacego ta munini wa president Kenya mbiririe kwariania na mwanake wi haha witagwo Deri ha maritwa ucoki uturi atiriri ni ihinda mwitikire ati riu mwina mutongoria ungi wa kĩrĩma kwa maritwa ni kijana Steve Deri mutongoria wa mbeu njithi juge dreda gukut shugo shia professor George Saitoti diria resignire ta deputy president ali deputy party leader wa KANU augire the interests of a nation are greater than the interests of an individual. I think hari atukinyete twarora uria bururi uhana na Mount Kenya uria tuhana ni turabatara kurora development ito future ito na kogwo no juge it is time maybe twabiririe gwiciria can we look at the greater interests of the people rather than of an individual. Na kogwo ni ihinda mwitikire ati riu mwina Kindiki na niwe kumutongoria kuamukira mamwe mama maciranirwo iria mwereirwo ni thirikari undu uria tutangika turi ta andu a kĩrĩma ri tutinge forfeit development projects cia Mount Kenya kana twage gu push development cia Mount Kenya under the guise ya kuga tutirĩ na representation. The truth is twĩna representation and we are going to follow up ithuĩ nĩ tũgũikara thĩ ta atongoria na nĩ tũgũikara thĩ na ũcio ũraheirwo na tũmwĩre atĩrĩrĩ his priority must be uniting the people but more so products cia andũ arĩa marĩ gũkũ macinani citikarũgame na also athiĩ na mbere na gũpuca ũhoro wa one man one vote one shilling. Thengiũ mũno reke twarie na mwanake wĩhaha marĩtwa Genesis ũcoke ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ. Anjĩtagwo Genesis ngũnjiri kana mwari wa rũrĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region woni wakwa na gĩtĩ gĩkĩ gĩa deputy president ithuĩ nĩ tũretĩkĩrire o ũguo kũrathire ona okorwo tũthiĩ twacagũrire Kindiki no kũringana na harĩa tũkinyĩte ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Mount Kenya no nginya tũkorwo tũgĩtĩkĩra Kindiki nĩguo atũrĩkĩrie barabara ya marwa atũrĩkĩrie barabara ya mau mau atũrĩkĩrie thibitarĩ ya kansa harĩa mũrĩmo atũrĩkĩrie kĩwanja kĩa ndege angĩruta wĩra ũcio wothe ũrarutagwo nĩ gathĩ wa gacagua rĩ tũtirĩ na ũru nake ona hanini koguo tũngĩũria andũ arĩa atongoria arĩa marĩ ho mathiĩ na mahe mũndũ ũgwĩtwo Kindiki gĩtĩo na matikamũhũre ta ũrĩa mahũrire gathĩ wa gacagua tondũ ithuĩ tũrenda maendeleo tũtirenda maũndũ maingĩ kana mehemehe nyingĩ ithuĩ tũrenda maendeleo mũndũ mũikari wa Mount Kenya arenda maendeleo na ũrĩa ũrĩ ho kana ũrĩa ũtarĩ ho rĩ ithuĩ tũrenda kũmaka tũrenda maendeleo. Thengiũ mũno reke tũrĩkie na mũndũ ya haha marĩtwo wĩtagwo atĩa ũcoke ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũcenjia wa ũtongoria gĩtaro-inĩ kĩa gatatũ. Haha marĩtwo njĩtagwo mũnene ndĩ mũtongoria wa andũ a kibikibi gũkũ Nyeri taũni ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga ũndũ wa mbere na ũrĩa ũrĩ ho wa ma nĩ atĩ ithuĩ tũtionire Kindiki ireveini hau gũtirĩ ũndũ ũngĩũka atĩ twĩhenie so kĩndũ kĩrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũndũ waigwo hau na igwo nĩ ũndũ wa mũndũ mũna no ti wendi witũ ta andũ a Kenya na tondũ nĩwe rĩu kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ deputy president rĩ agũthiĩ na mbere na gĩtĩ kĩa deputy president no ithuĩ ngoro citũ cirĩ o kũrĩ rĩgathĩ wa gacagua tondũ nĩwe tuonete ireveinĩ rĩrĩa twaikagia kura ndiĩ na ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno mũnene na acio no gatagatĩ ka maoni ma aikari a gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyeri merekemainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nao nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩigua mawoni wao makĩria kũrĩ gĩcimo na gathoni.